Good. Thank you muno haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV withini wa bururi uyu ona wija ya bururi. We karibu sana guku ni rucini geitheka. Nitwarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji riu ucio ni horo guthira. Gatheti ngene muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria. Reke twingire thini wa ndereti igie uri uteti urathi na mbere guku bururi-ini na muno ndereti ino ya kuhagurwo kwa Deputy President Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ni ndeto irario muno ona kuria ndiratindire weekend kuria guothe ndirathiaga ndiraiguaga andu makiaria ndeto cia kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua. Ni kuri marona hena kihoto na ni kuri marona hatire na kihoto o andu na maoni mao. Ndeto ici rucini rwega mwiroreri nicio tukwaria. Ona we ni kunyita itemi na njira gutuma kiuria kana mawoni. SMS itu ni 22488. Studio dena muthuri ogwetwo Gabriel Ithobe ni wakuma kuria Ndaragwa ti mugani muno muci uyu na riria okite ni aciraga na ninyonaga mawoni manyu mukinjira wa Kang'ethe ni waturehera mundu ukumenya maundu ma bururi ria maikaire ni akoretwo bururi umatuko maingi kuongira ogwo maundu ma bururi ni akimoi wega. Muthuri ti Gabriel Ithobe kuma kuria Ndaragwa, good morning my brother na karibu sana. Thank you muno. Kwega muno. Ni undu wa kujita guku Inoro TV neguo na muno tukeriria maundu maria marathie na mbere ma bururi otogwera mwiroreri ngoretwo ndi siasa miaka we mingi neguo na bururi uyu ni ndiui na siasa cia Kenya dinambiririe ira na maundu marathie na mbere mageni wa mbere ndore Kenya bengi cia ukerie nyambe ngeithie andu akuria Ndaragwa magaithie nigetha makimenye ndiguku studio no makire guku na muthenya wa muthi bwana Kamau tondu atongoria ni mathikiriirio na maoni maingi no muthi ingenda kwamba kwaria uhoro ukonaini wa Njiku kana the ordinary person no nyende kwira ugo twauga hari mundu twambie siasa ici kuma twakeirwo wiathi neguo 1963 na daikia maitho ma siasa cia Kenya ndirona atongoria tamararumirira maoni ma mundu etagwo Machiavellis philosopher kuria Italian wale wa kuma 1469 to 1512 akira prince atiriri ati hindi ciothe utongoria-ini mundu angiga guteithia ini aguteithia o make sure mundu ucio no amu destroy aya uria wa guteithia tondu ngia kumu destroy ri ni aretagia maundu maingi tondu ni aguteithirie no uyu utana guteithia ri ni ukumwathikira gitumi ni giki bwana Makaveli woigaga lora kuma to independence Odinga ri either wa Raila Jaramogi augire gutire kindu itagwo Uhuru Kenyatta taumite ataumite vera twanyita na riria Kenyatta okire ri either wa Uhuru ri ni we for sure ona matiikaranirie riu nuona either wa Raila Odinga akidesign wira uriku ucio no abere ko resign tigana naguo agithii come forward nake nikio nake Kenyatta ri agithura Arap Moi atuika munini wake no ni he ungi wigatagati hari ungi wokira hau gatagati-ini Murubi nake akidesign no riu ha Moi ri no one nakuo uria gwathire na mbere andu aingi matiendaga Moi oe wira haria metagwo Kikuyu mafia na aria angi nake Jojo ri ala mauga ni gatukara hetukira ri Jojo agiuka agikira Moi handu hariku hau ni we nake maikarania Mwangare no erirwo ati ni traitor riu no traitor kiria
Jojo. Jojo ne atuika traitor. Ni atuika traitor na no wekade. Na ni wateithia Moi. Wateithia Moi. Atuike president. Atuike president. Todo Kiambu Mafia ni aregete Moi atuike. Moi atuike ki. Mwanyita riu. Riu hendo dikire mwana. Riu toguo twaithie na mbere. Ukariu haha nake. Nake Moi ni we Madaraka. Hamwe 78. Riu nona riu akioya Madaraka 78 ri thira kiambia gwathana thira ndakirehe ningi Kibaki acoka ningi aikia Kibaki nja ni thira acoka arehe Uhuru ndikantwanyitana riu nake biceno rona haha mbere ino rona haha Ruto ateithio ni Gachagua oe Madaraka atumiro philosophy riko iyo itumi ni giki bwana Kamau na muthikiriria ungeciria atia we Ruto one mundu itagwo Badi na andu acio ori nduraigwa maravie gwika kindu to single sourcing ya Adani 96 billion igutwike oni wega ukirau tondu andu ano mathikire Ruto muno ukira mundu uriku ukira mundu wa muteithirie okay riu gwiciria gwendaga one biceo na aria tuli ati Makaveli oigire wona wahotana aria maguteithia kuhotana manine ucoke wike mundu ucio ranina ako ena injury make sure injury yo ni aligwo view ndauke kwirihiria twi hamwe na nikiurona actually the political class of this country marenda kuraga Rigathi wa Gachagua kumuraga gisiasa thati kumwira siasa niki siasa no igwa na nikiaroria Ngai mwathani ndu kuona ari kuria Embu arauga ati we ena witikio na judiciary unaigwa ndanagweta senate aragwetire magoti magoti tu ni muhoko wake we magotini na kwe Ngai na kuri Wanjiku arokira ha thini wa maundu maya na rimwe ni ndirona ta kwagiriire Rigathi wa Gachagua arauga atiriri mathurirwo na 7.2 million niguo voters na tugacoka bwana Kamau thini wa constitution ino itu ni ariti horo wa public participation Wanjiku arokira ha thini wa impeachment ino ya Rigathi wa Gachagua. Number 1, the constitution ino na ni tuvatire kumiforward to the latter yugite article 1 ikauga the power belongs to the people. Sovereign power belongs to the people. Mwingi nego ena hinya wothe. Na mwingi ucio no hote gutumira watho ucio directly or through representative, through parliament, through judiciary, na through executive na county government. Igacoka article 10, the national values and patriotism, ikauga stiwaji kwa leo na hinya. Ena hinya. Igacoka na ni very clear which mundu ena constitution ila twahitukirie. Under article 35, every citizen ena right ya ku access information yo the state. That's very key. Utire information yothe ginya single sourcing kana ya kiria kigireko mwananishi wa Kenya tafatire uko naki atafatire ukoroi ni ufatie kumenya wena kihoto kiu article 37 ne werauga atiriri ungeigwa no wahitirio petition kana demonstrate uri utari naki ucoke ningi 48 ikauga justice equally article 21 ikauga mbeca iria ciothe muingi huthagira kana thirikari rahuthira muingi no batire gukora gikate ukimenya riu no Wanjiku ni aratuika kiria kingi now public participation ni ki riria we Wanjiku kana we Kamau kana mundu rongo waruta taxes ciaku nigetha thirikari iyo mbeca ni ukubatire nae kumenya mbeca icio nacio wekate ciahuthika na ciathi gwika atia riu tuuka haha Rigathi wa Gachagua na ni ha ni very very kiri na hani no ndiroria kiuria ri ukona thini wa timeline cia ku impeach deputy president ri ukona speaker wa National Assembly aheagwo thiku igiri mangimhici uguo
agathikira speaker wa Senate nake Senate akahe thikũ mũgwanja nĩgetha convene committee ya andũ 11 committee ya andũ 11 nawe kahe thikũ 10 ikorwo atua cira nao nao gacoka makahe thikũ 14 14 nao macoka makerwo within 14 days mukomurikiti na ndireko nake president nake akerwo ati after 60 days ire tukona mundu handu hariku. You see, this case political scenario ni rathumbura hakiri-ini ciakwa. Assume today Bwana Kamau ni twa impeach deputy president Rigathi wa Gachagua urathurirwo ni 7.2 million together kid twa mu impeach. This is the worst case scenario. Now president na kere apiki andu acio aragicie ni akupiki andu matathuritwo ni muingi tuyamwe. Now ugicoka hau thiini wa constitution ni urauga atiriri ati deputy president no wewira president agikua. So I'm asking myself, supposing Rigathi wa Gachagua thie tupiki mutakidiki utathuritwo ni muingi nake Ruto akeuna ndiake hathie Kidiki no gwatha bururi uyu awithimi ataruguritwo akiri watho uri akiri watho oroiga ni watho orauga but you see the will of the people itakiri ha will of the people iriha ni watho ni ndona uri orauga watho uriha ni uranyita ha hena watho na wendi wa andu no watho oroiga president atari ho deputy na wendi wa andu niguo the power belongs to the people. As we are also doing those things, horo ni ukunene hoyo ni ukunene hatonduriri muingi obviously no rakio na reaction zero nire gwathia gwatuika andu the members of parliament na marahanyukia nyamo no ri impeach uri no ni wakwa huonera na ikuru twi hamwe umuthi ground is very hot ni kuhio tondu wendi waji kundu ambito wikate kuhingio na nie Bwana Kamau, I don't know what a coincidence. Yesterday Raila ari Mombasa atwete thini wa andu ake ni uraiguire akigweta uhoro wa Adani ati riu ati ni kambuni njega muno ni Raila ore uturaga ahura thirikari iriku tuyamwe marenda ku auction bururi Adani ni mwega ni wega na marenda ku auction bururi ta imagine maki auction ginya Jomo Kenyatta inengero muhidi ucio na ni kidu itago single sourcing na muigi ni marameta is public private partnership. How do you get another private person maheo teda wikira thitima na wajikuti involved haha na Raila ni auga ni mwega tondu Raila kambuni yake iri thirikari iriku haya ni ndona riu haria bara yumaga Bwana Thumbi ndironete undu na njira ndona kiria gituma mabururi magwe niguo na ukage haro ati we ni woka ni watuika ni gutongoria andu no andu matia guthurire tiguo we uratongoria andu ni undu wa watho niguo no ti undu wa guthurwo ni andu hau naho Bwana Kamau ri na muthikiriria ri democracy twika is the worst case of leadership democracy but is much better ukira aria maundu magi yo niwe koragwo ri much better. Okay Bwana Thumbi thengi riu ri kiumia giki ni kiumia gia bata muno makiria kuri bururi uyu witu na kuri deputy president Rigathi wa Gachagua amu kiumia giki niguo bunge ya senate gutwe itua riria nie nayo tutoi ni ririku itondu gutire uwe o senate ni we na ngoro yake uri ageka Rigathi wa Gachagua mheshimiwa athitangirwo maundu 11 twamuramura gatheti ya Njoroge wa Githĩnji tuona ihetia rimwe tu rigioneka no rimuinukie rimwe tu rigioneka no riinukie wa Gachagua undu ugucenjia atia uteti wa Kirimaine wa mbere Kamau athitangirwo maundu macio 11 no mwao ni corruption horo wa kuandamana thirikari na no maundu macio mangi ethnic animosity na macio mangi mothe thini wa ni Kamau ni njikite degree yako ni ya Bachelor of Commerce kana biashara na nyona goguo ha maundu mabesha ni uwe na muturire wothe uikaranagia naguo ri kwenya muchitagwo risk ukimake decision o yothe hena risk aspect yothe
ukarora hathara na egiokira ndikanwanyita rĩu kugo decision makers kana conscious ya mundu uri uriho kana ni senate iyo kana ni senate kana ni president Ruto na advisors ya so it's up to them kana mone makuhuthira Machiavelli rule ya kuhutia mundu uyu tondu ni mateithirie getha moya andu aria angi kana ni bururi magusave tondu wa mbere Bwana Kamau umuthi Rigathi wa Gachagua agituika impeached ginya ni senate paragram chief political paragram chief ni gwekatia negocenjia ate to maundu macio 11 ri turiro Gachagua ekiteri raia ndikoretwo na information iyo raia ndioi tondu weni wagweta horo wa raia ndi na information iyo na ndakora thino wa constitution you know under article 35 every citizen have the right to have the information to senetika na to national assembly no njitikanie nawe taruhe mundu rajuririe weekend iyo ginya ndiraconoka ajuria ati kai Gachagua impeachirwo ni abunge una troli horo wa corruption bwana andu matimenyaga mau no troli horo wa corruption ucio no ndonotete umuthi north lift there is what call Kimararo Dam na dam na ariagi na tukiigua dam icio kuri billions nyingi cithiete nako north lift na cia hapenire dikora niguo kuhwana ona editorial ira ya Sad Nation niraugaga ati muingi ni ubatire kumenya horo wa DMC ciara nigo cia 100 meters kira kingi tungicoka actually ginya iyo na cabinet ino irikuo tuigwe mundu ni athondekete bilioni 3 kana 4 ginya andu aria angi ona ithu no twende kumenya full disclosure oro ameka how did you get that money so the corruption in this country is everywhere so gicoka hau senate ni could decide ni gwera senators conscious ya no ekate matogorio ni thamiri ciao tide namba tondu hande wire makiuga ati ona riria mara impeach agathagwa kuria bunge ona amwe matia maka tondu mareketie horo mekitete ni muthiru na ndikuona difference ya president na deputy president differences ya personal irehero bururi digo ciona na ni no hoe kono kuhoteke this is my prayer ira ndeiwite thino wa Kiririmbi kuri MP wa kuria Kithiviri yale kuo na wa Kinangofu na wa Gatanga na kuria Laikipia women rep wa Laikipia na MP wa Gatanga ndireigwire ta I know ndwara ugire tone ugire ati ni atumitwo kiama na no gwingera gucokera miaka 3 is a short period of time kiria nguhoya bururi uyu ni president Ruto deputy president wa Rigathi wa Gachagua andu akanitha othe na andu othe mena wendi mwega wa bururi uyu mathie mehingire rumu imwe Gachagua nawe tondu na ndakwira haha tonake ngwicirio nake somehow ndirauga ati ni mwega na ni muru no somehow nake ni aigekerie ta Moi ni ahuragwo he na ndangiaria ri deputy ke ari vice president ni ahuragwo ni na ndangiaria ahuragwo ni ya Moi to aya ndu riu mafia maya na ndangiaria agakira biu hurwo ruhi kai wathani we maundu tondu no iwa nake Rigathi nake haha issues cia giuka haha riria aingirire thiina wa the power aingira kuria akiona Wetangula ena kiama giake ni aheo respect akiona Kingi nake ena kiria kingi na Musalia nikiona aracoka kuria kirimaini kweria kuerekea tuke kingpin wake wa kirima uguo ri ni abatie agena gukiririria hau niho gukiririria na acoke akirigwo atiri riria matwikire deputy president ri uria mathekana kuria ni mundu ungi weka atia ni acenjia riu ni agacenjia riu ti deputy uria tugo riu ni president na riu nake Ruto akiona mundu tondu nani deputy na neugite no araugite ati nake nerana kuma kwa bosi yake riu ka Ruto nake ri deputy president wa Uhuru no menya nake ni onire ta arenda gwika atia aya
Bwana Thube nigetha tuikirie heno ndo kugete wa 7.2 million votes iria president na deputy president mageire nacio, na hari 7.2 million votes nyingi cia cio ni cia andu aria maragia rũthiomi rũrĩa tũraria nawe. Kiuria kiria ndĩrĩũria nĩ rĩrĩ, kura ici 7.2 ri president athurirwo nacio ri niwe weyetheire kana agiria kura icio nĩ ũndũ wa Rigathi wa Gachagua? Kamau gwiciria no je kuiguithania nae hau ati 7.2 cingi ni cia rugo ino, tondu kura ciothe registered voters ciothe cia Kenya is about 22 million. Okay, ndauga iria president ya heiro ni ungiathikiria hanini 22 million iria cia kirima, the 10 counties, 10 counties is about 5.7. Yes. Kirima. This is Meru, Tharaka-Nithi, na kiria na uginyagia na ile ina nyingi ni Kiambu. Na ugacoka yakiumo ni Naikuru. So with about 63 constituencies. Nitwanyitana. Now tuke haha icio kura njokie. Wa mbere riria Rigathi okana President Ruto kule Rift Valley. Na ni kindu nake Ruto abatire korora. Auga mwanake ni uyu. Onwe munene witu. Mundu endagia nguku. Hinde ti horo wa Hasras na Dynasty. Mutio mama boga. Mundu rukona nigetha gucaikiki muingi uriku. Muingi uriku. Twakiri haha na Njoroge. Na riu tondu wa mbere toguo riu. The video cio ciokaga muthenya guku. No inyita riu. Riu wajikuri mundu uri kura wa ground wa mama bogari. Akiwa Ngai mwathani. Mwanake witu wa gukuri. Mundu wari utari kindu akuma kuria Uasin Gishu ri. Ndoke. Tuone kana maundu mawikate. Nimekwagira. Jamba nino. Twanyita. Even now, before even that, the ink dried. Rinu ocio nake athiete enyitete ruthia. Twanyita. Kugo ni guona na bona kama udu bivariance ni diaria tondu obviously ni ndakora politics ici go to dekuo for some time. Na ngekoro fiu laira. No coke haha wone kaundu kangi which is giwaida up kana ngero handu hau Kamau. Hari kaundu kangi urore Kalenjin, Muiku na Mujaru. Nona hari akambiriria uyu ni Kenyatta Maina Odinga. Riu no anyita. Hana ho ni Kenyatta moka manyita na Moi. Nitwanyitana. Hana ho nona nake handshake yoka. Uhuru na kiria kingi. Nona hana ho ningi Azimio yoka. Yanyita na Jubilee. Nona nake Raila ni uma ningi kwa Azimio riu ni manyita nake. Uramanisha atia Kikuyu Kalenjin and Luo. Urenda kuga atia? Andu acio interest yao. Hari andu gwiciria nona kundu witagwo Happy Valley kuria gwitu Nyandarua. Kuria kwa kuria nikina ngofu. Happy Valley. Kwa Ikeno. Wanyita. Kuku kwali Ngeretha, mu British, mu Irish na Agro. Wanyita. Weraona wali waikate. Na Ikeno icio andu acio Kamau wedu wao ni horo wa utonga, migunda na power. Kana anyita. No grora andu acio kare jinsi andu dakora hau padagram iyo. Andu acio hasa no amekitete manyitira bururi uyu. Ugiuria for sure interest ya Raila na Ruto thaiciri at the expense ya Reagiri. What does that one tells you? Niso daiwa mukiwa ati kweli uni Raila urari uhoro wa ndani ati ni njega. Public private kaya chejia. You know? Mundu kaigwa ni athie ni uratongoria demonstration guku. No ona ukumathare. Majira Kamau Muiro ri. Kamau Muiro ni airaga. Tiguo riu. Kamau Muiro ni eruhaga. Eno anyi. Riu ku withuire no coke omenya na no gwira this political class in this country. Thikũ ici tira gwatũraga.
nikirona the Gen Z ni ma understand maundu already ti maundu maria mathia kuhitho is in the open tondu eko issues few no tudie gutwike nyamutasi go sourcing that billion kana mathie marisi Jomo Kenyatta without involving the public. Aya ndenda to muke Bwana Thumbi no ni ndaigwa totana njokeria kiuria gia kwa biyo President William Ruto niwe weyetheire kura ici kana ni Rigathi wa Gachagua amwetheire kura ici cia kirima macaririe hamwe tondu what happened atiriri during the first term ya Uhuru Kenyatta na Ruto Ruto nionire ati mundu tamaterekate matato anake na nirio acokire akiambiria kuingira thiini wa machinani thiini wake wa kuria thiini wa gikoyo-ine no nake gicoka oho gatagati-ini ri nirio nake nundu wa rebranding you rebrand yourself ayuka una Rigathi wake wa Gachagua tondu for sure umuthi ko na Ruto okire akiuga athie akwereke to assume o deputy wake ari mugithire gikoyo kingiamuthe that's the issue yati we uka na mugithi aya tari ona korokire na kinde kiri gikoyo kingiamuheire kura wo kana matwire ni no matwirire no ndakwira ati utikiru kia bata muno ta rebranding urere blood na twi hamwe iyo ni andu maroraga they look at what we call the face value not the intrinsic value ko nie ne njui Rigathi wa Gachagua ni a contribute a lot ni ndu wa guthurwo kwa Ruto. Haya thengio Bwana Thumbi ngwenda twambe tuikerie nigetha ureherwo cai ni jo mondaragwa na kwiheho watu kuraduma waikoroka kumandaragwa nginya Nairobi thengio ni gwetekera guka tukwamba gwikiria mwiroreri twacokereria ni tukurania ciuri ingi kuringana uria muracituma guko studio twina Gabriel Thumbi ni mutaramu wa maundu ma wathani na no muteti kuma kuria Ndaragwa Nyandarua County ndenda wandike hau ni kuragwetwo andu ingi aria mangiheo gitiki kia deputy kungikinya handu ati Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni akeherio kungikinya kururira tondu ndiui uria gugathie no ogeneo kuna andu ingi muno maragwetwo na ndikane mundu kuneo kana guthurwo Bwana Thumbi ni agutwira wona twacokereria. Good, thank you. Turekererie direct rucine rwa muthi turi na muthuri ugwitwo Gabriel Thumbi mutaramu na muteti wa maundu moteti tukirekereria uhoro uyu turaria rucine na muno ni uhoro wa kuhagurwo kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua ndiretire gukorwo gitwaro thini wa bunge ya Senate kiumia-ini giki nigetha magitue itua. Bwana Thumbi itua riria rigatuo ni bunge ya Senate totue ni ririko no andu marecireria no gutire uwe ni urona uhoro uyu wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta ukuhutia maundu ma economy na muno ya guku kirima-ini no horo wigi stability ya bururi urona atia hagwikira mbeca muhuko ha biashara undu umwe Bwana Kamau riria turi thiini wa bururi he pillars ithatu very crucial pira imwe ndikiri political irenge nao ni economic na social as you are talking with you now equally ginyagia economy ya bururi ti njega about 73% marauga economy ti njega andu matire na kanyamu andu wa mbere matire na mbeca ona ni micii mingi muno itainginya na kindu ingihe andu niguo ucoke issues ginya maundu ma health na maundu ma mangi na turarie uhoro wa economy niki turarie uhoro wake tondu economy is a general name turarie uhoro wake bururi uroragwo na economy na nyamu ito gross domestic product
there is what you call the consumption yenyewe ikoragwo ri hau. Then there is the investment tena uraigwa ya dana ali is part of that. There is the government expenditure. Thirikari tau kwina maundu matona mundu no ecire hitari maundu ma siasa. Then thirikari ni kira export na ni kira import. Itha tuhote kuona indicators iriko. Riu umuthi tungiassume Rigathi wa Gachagua ni athie. Wa mbere no amenya riu tai maundu maingi ta ni mambo wikate. Tondu concentration ya andu akuneta kawa kau majani macio na indo nyingi na no raiguite no akihura na njohi no illicit maundu macio mothe. So nie nikio nguhoyaga for the sake of this nation andu acio maranirie kwaranirio ri tuone ni ata wikate to miaka itatu is not a long period of time. No economy ni utwika affected neguo. Yes. Haya, good. Haina itemi ya Senate na itemi ya magoti. Tondu icio nicio ginyo igererie tigarete kuri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Cira wake utwarwo Senate already ni mukinyukuo ma senators matwitua agigwa danaiganira na itua riu ena ginyo enge ya guthie magoti-ini. Wa mbere ni ndironire tono ndiraki follow up maundu maya. Jaji wetu Mugabi ni raugire ni arifa case ino ya Rigathi wa Gachagua kwa Chief Justice tondu ina weight constitution issues ivatire ku address wo naguo ni etheroro na njira ciothe na judiciary kire one of the organs area now muingi wekagate ni tondu for sure as I mentioned to you horwa the philosopher gwiraga that was a political process. No now judge kana the judiciary no redeem litwa ya Kenya ikare kitade if follow those things could maundu mara make it aina njira ya agireire no to timeline ino bwana kama unidi kuona itumikiria together kwa rio horoma ona ciro giciro ri guciro within that days na de twichukoro ithirite haina issues hena ciuria nyingi muno na igukoro iri aja toro nako ni MP cia ntio drake ona kuri maikirie kura mataramenyora mareka obviously ona okura mawikie aikoni magi signite ginya mbere ithe ndukuona kuoni nguhoya reke ndeto icio iroro na njira ria yagirire. Aya riu cikekirwo na njira ria yagirire na ciagire ri na gukinya handu ati Rigathi wa Gachagua deputy president ndia guthie ri ni ukura tamekota guikarania na president tamekota gukacoka kurihota kurutithania wira me kindu kimwe me hamwe tukinyite kama usiasa ri tuko twithe kana etha ici rucio ngitwikete twendugu I confuse Raila umuthi marahija ndege mwe na Ruto magathie New York sasa itire thoni riu ni toici riu ninge riu nuona interest yake itondu riri we confuse ni Raila marahija ndege mwe me na Ruto ri na ni ogutio mateta na gaciugo ri kugo naya marieri magithi maikari othe na u niwo ni amenya haha laini yakwa gukinya haha ndigukinya handu haria angi meke ate wira no uruteke wira ni ukuruteka kogo atie na thina ati ni arahaguritwo magegua na meguthi no ru haha guya no ndinaguo Kamau na ndakwira haha ndakwira na haha ni very crucial kura cia Mount Kenya ciothe ri vote ni milioni 5.7 cia bururi wothe ri is about 22 million ndada wike mathafu hari 16 million cia counties 37 na nigurire realignment cia Karejini rules na Ikuyu twe hamwe the happy fari ikano anyita riu kugo riu figures ici ni cia ndumekagate riu no korwo riu Ruto ni erenda alliance legina na mundu witao Musalia Mudavadi tondu already numa ndoigwa runwanyita nake ucoko hari ici 37 oe hari amaikate haya eguko kwanyu gekoyo-ine
Goko riu Mount Kenya kungikinya handu ati Rigathi ni athie kana ndanathie. Kamau tiare kuna ndora Kamau ni kama nie ngwire uhoro wa ma. Ngwire uhoro wa ma Kamau. Muikuyu akoretwo ari enemy yake mwenyewe. Okay. Nie ndaiguaga tene andu makiuga peace, love and unity. Umuthi bwana Kamau enemy number 1 ya Muikuyu ni Muikuyu. Na no uriaga uri ungi. Mugikuyu ni wetho ya mu. Ni wetho. Na Mugikuyu ariaga Mugikuyu. O Muikuyu cio ungi. Mugikuyu athukagiria Mugikuyu. Niguo. Mugikuyu ahuraga Mugikuyu wao. That's the issue. Okay. Tondu ngithiru Kalenjin community yenyewe ri umuthi ri mundu wetagwo Ruto wa Bometi uroigwa kiaria ndeto cia ni akirire ndakirire takana kahunu Gideon Moidwa ni akirire ana ndirega kumuigwa na ndagiaria ndeto twi hamwe umuthi ko ni mujaruo MP urathiite kuwa ni akuimpeachwa Raila ni akuimpeachwa ni the Luo community ri ni mangerekirie uguo matingika matingika on and atia taruko ni Raila wina thina ri matingika matingemuigata ona matingona mahitia make aya niguo makoragwo uguo niguo kuri taruo gwa raugire Adani ni mwega ruo theme kuga ni mwega obvious akiriguo uroigwo uramukararia uroigwo uramukararia acha digwete uguo ndroigwo na my MPs mama ne kuipo twauga cira turenda guthie gwikona ma ODM utiuge kararia aya nwanyitana no woka gikuyu-ini ona ndungimenya niki githia kiria tutanoka giko tuthikamba ikamba-ini no kukwe ngarari ngarari hanini hana haria hangi no ndu nao matire moya leadership tungenda kumawi kungano ya mekite atia na u no gwenda kwetwa no moete koguo ni ngwamba kwaria ndeto cia moete ki utongoria gikuyu gitu na nikibatire gukorwo gigiciria tondu ni ukwa taruo witu arario wewe uria atiriri ona kwa na mahitia ri nona obviously matwikite nio ningi matongoria kumuimpeach haria hayo na ciuria nyingi mu andu wao ne haria na nikiona kwina hostility iriho ya muthemba tondu mahitia matironeka ta ni amena ndeto ici cia mundu wao na ni marona atiriri mundu wao hena gioko kiriho twi hamwe riu gioko kiuri nikio andu ao nao makauga kai ningi marikiendia mundu wao kana nikio ndirerirwo ni mundu mwatiriri weekend ungikorwo wi muciari ri wone mwana waku atengeretio ni andu okete na mucie nena kindu anyitete kamuhuko ni mundu wagutha kindu na hau kana ni itundo na hau kana mugate ni okenyerete mucie ni wa muhithaga na ndore makumutengeretie moko kamera ndari kou ndari nyumba iyo niguo mathie ri ogagita Kamau kamura na mugate ucio guthire wene ri ukahaha ukehurira mwana ni ukahura we mwenyewe no ti ahurwo ni muingi ina kuria uria you see to be riu ngirora ona kiria tungenda kwaria ndeto cia mari ni to assume ona ni ndienda ku discuss maundu maya tondu accusirwo tariu issues cia ethnic animosity ri tucoke Rigathi wa Gachagua ni arahujia ukabira nundu wa kumucokaniriria ndabatie gwika uguo tondu ti deputy wa Mount Kenya ni deputy wa Republic of Kenya constitution ino kihete mundu freedom of expression na githitonyu na inyu ria muonire tucoka hanini hau thutha tautiga nundu wa kioneki gia chairman wa Royal Media akiona fata wa kugia na radio taishi kana TV teno tureagia ru thiomino turathi to chuchuru kuria kana guko ri hari angiki understand maundu atia eko gatheti ni githunguira andikana kira kingi na githwe nona ni ndi kuona okay reke tuge atiriri mundu agicaririo kiriire mucari ugenda mwagaga tondu no ngura ginya constitution yo ndakwira atiriri bwana Kamau ndungihota kunjira haha number 1 impeachment we ni wona mahitia ma president kana deputy president uthie ucharie MPs about 1/3 of them
raise motion either through majority leader kana private career kuma hau accusation icio ithitwarwo parliament ciato parliament icon ukota kuraise 2/3 ya andu acio no atuika impeached. Speaker wa National Assembly akaheo thikũ 2 a present ku the speaker wa Senate na akecio wa Senate akero thikũ 7 akororĩkĩtio ũhoro ũcio nake within 10 days akwathondekete kama na council mũndũ gĩa kĩngĩ ucoke akoni speaker wa Senate agacoka akawip the senators akamera guti mundu bate kuya ndege athie kundu twi hamwe na niwe rifuri maikare Nairobi no anyita ndeto icio maikare Nairobi nigetha matue cira uriku uyu riu na nikio ukona within a short period of time mundu ucio no kotari wavi kuona ginya constitution ino bwana Kamau ni kwendo na werorwo tondu ria mundu andikathi kuigiri hahari nikionaga thikũ 7 niki undu ucio wikore na no igo ni maundu 11 ni mundu athitangĩirwo aya ni wanyita ndanyita koguo judiciary hope maybe ni tuthikire tono turakiona maundu mariho no ni ngikwira Kamau ni bururi ugutina bururi ungitwina gutiga Kenya. Aya riu gwenda ugio horo bwana Thũmbĩ hena ndeka 2-3 agikohe no nditakũrĩtie ugenda gutiga wĩra mwĩroreri no ũhũthĩre ihinda rĩu gwĩka guo bwana Gabriel Thũmbĩ kuma kũrĩa Ndaragwa Gĩkũyũ kĩrĩ ũgwati-inĩ. Kĩrĩ ũgwati-inĩ muno bwana Kamau tondu Gĩkũyũ reke ngwĩre na nĩ waigua ona kĩrĩa marorio to matirĩ na bathi yao maraingĩra bathi ene twi hamwe na bathi yo matirĩ na dereva to dereva no amenya nĩ kũrore kwate nĩ mahũrire tondu gĩtũmi ona no njurie Mũgĩkũyũ na ndienda kumeta gotiko political prostitution tiwega no no yakwaria kĩama kĩtagwo DP gĩtũrako kĩaria Gĩkũyũ-inĩ PNU wĩtũragako ũmũthĩ nĩ twanyitana ciama icio ciathire ku cirĩ okuo twi hamwe koguo na nginyagia na erokĩro nyamũ ici ndirakũraria alignment ici ati ukona haha ha niho ngurira ha niho nguma ha guikara atia ndiyo kana wanyita muno no gacorera maundu mariko na nikio riu umuthi we are talking with you bwana Kamau ona matiri maguthie tondu obviously no na nimero maume UDA matire na riuriro riu ranyita riu haha ni marore na maikie maitho mbere na mone exactly where they are heading to otherwise nye ndigwiciria kuri undu ungi ingenda kuga wa mbere ni ku appreciate na ukena ni undu wa kunjita guku muno tukirora maundu ma bururi no nie na ngendetheria andu maundu mega na makige Ngai mbere na mahoya na makihoere the deputy president wa bururi uruku. Aya good otano imafi ori abunge na maraikiria kura abunge 44 maraugaca bunge no ito iko na abunge 349 abunge 200 maite kindu marauga yes turaroraga ha tuna njoroge tukona ona korwo aya 44 marari aya maraugire no ona korwo othe Agĩkũyũ-inĩ ni 63 a Mount Kenya korwo Mount Kenya othe raugire no abunge bado matingira okoire Gachagua kũrĩa bunge etigwa uguo muri aingĩ na gũkũ nja no harĩa matuagĩrwo muri anini ucio ni horo wa mabwana Kamau tondu uria ngurire taru ona riu dukina tutikina constitution 291 63 thitio ma Mount Kenya tigara u nominated no riu tugicoka haha nigetha uyu Rigathi nake haha na nikio ngurire nake no nginya korwo ke understand na hau ni weakness imwe na ndwene kaba kwari ura kuhuana thiria twikire deputy anako ari MP for one term icoka twika deputy president ona akreisi ugo araisire ground na no hano nginya mundu nake akikiri kwa lot of wisdom acoka ninge kuria machinani na niwa tutitwa mitnake na dirada atejarie tontu atugana nake ona no koda juwi acoka machinani na ni very crucial na very important we ni onire tathi iguru muno
ma MPs ma tondu bwana kama utungenda kwaria horo ama onako no atuika deputy president no agicera ringi takuwe Ndaragwa kana athie kuria kungi ukonekana kana hare hangi no ona ginya MP ndaramenya ri na maundu macio magithe ndukona na hagwika atia ni hakuhitana handu hau tondu well andu aya ona 44 na jokeria wa kuria bodo ni amuikiirie nake augite ndaguthie ariho wa bodo na kureba kazi na Jadong andu aya 44 ri ndirona mara utiro strong mana ikara na muthuri uruko uyu no aya nao ri tondu maundu mamwe no ginya mundu awe na ana compare tondu ginya yake koro ni ma MPs manyiriri ni makugati hahari dieta kuigira maundu ma mundu personal as such no riro arireti na andu no na no ginya menye ni andu tondu ningi warehe administration ati uria wari DO kana maundu macio mangi handu hau bwana kama uhatingagira tondu you have to treat mundu ta mundu uria ungi na nikio ndimwiririo nake moi ni ahuragwo ruhi na ageka atia na agakiriria na moi acoka aratwatha miaka 24 haya yes neguo thengio bwana thumbire ke tukinye direct au nigetha Njoroge agena hindare ya gututara uria twikarania miciini mari na Jane Muthoni ni ejito kama waka ng'ethe tumana Gabriel Thombe ne muteti na mutaramu wa maundu ma wathani kuma kuria Ndaragwa mwiroreri titagoko kuma bwana kama itana waida pure yes that's 30 seconds that seconds ni gwenda gutuma condolence hari mundu wari chairman wa Rishau Boys muthuri wetagwo bwana Mathenge akuma kuria Rishau area Rishau na harambeira kuria Ndaragwa na nigetha akihurukio wega pole sana ni wahurukite ni wahurukite wamwita Mathenge yes. Mr Mathenge yes George Mathenge yari hindi na ku 90s ni yari chairman wa Rishau Boys yes pole sana kwa family yake yes na akihurukio horo ona family yake harawaga thua no turamwira pole ni sana nigotigwa ni jabeo ya umemerekia na mwana ucio urendetwo muno thini wa family muroreri ndugathie haraihu titaguko kumago